Mwathani arogocwo ndamũgeithia rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rekei tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai ona kũmwĩta nĩgetha twanjĩrĩrie gĩthomo gĩkĩ gitũ kĩa mĩaraho. Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku itangĩgereka, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũriĩra ona gũtũmenyerera, nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya, nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete mweke ũngĩ Ngai, nĩgetha tũke tũigue Mwathani maũndũ marĩa ũrenda gũtwarĩria, ona maũndũ marĩa Mwathani ũngĩenda tũmenye. Nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũrehe mahinda maya Ngai, ona nyũmba-inĩ ĩno ya Mwathani na rĩtwa rĩaku nĩ tũngĩhoya Mwathani ũtũteithie nĩgetha tũigue ona tũhingũre matũ maitũ ma ngoro na ma mwĩrĩ. Mwathani rathima andũ aku o arĩa marĩ, arĩa Mwathani mena mathĩna na Mwathani nĩ maragwĩta ũrometĩka wĩ Zayuni. Ona angĩ Mwathani matakũĩ Mwathani ũromeguũrĩria nĩ tondũ we nĩwe ithe witũ, nĩwe wĩguũragĩria kũrĩ andũ aku. Mwathani ririkana andũ aku o harĩa marĩ Mwathani. Mwathani tũragwĩta nĩgetha ũtũteithie, ona Mwathani ũke nĩgetha ũtũrathime o ũmwe witũ, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo twahoya na tũcokia ngatho. Amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũrĩa rũrũ rwa kũinĩra Ngai namba 47. Ngai ehana nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe. Ngai ehana nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe. Ngai handũ haitũ Ngai ehana nĩ ekwenda gũtũrathima ithuothe. Andũ aitũ nĩ tũhoe tũheo Roho wake, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai hamwe na ithuĩ handũ hatheru. Andũ othe nĩ tũhoe atherie ngoro citũ, tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Ngai ehana nĩ ekwenda tũmũhe ngoro citũ, tũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwenyihia harĩ we, tũikũrũkĩria irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro. Tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũngĩ rwa kĩroho namba 7. Ũngĩkorwo wĩna rwĩmbo rwa kĩroho ruga ona ingĩkorwo ndũragathĩnwo na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa kana ũgakinya igũrũ. Mwathani arogocwo. Rekei tũine twĩ hamwe. Ona ingĩkorwo ndũragathĩnwo na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Ndirĩ hingo ngetigĩra hinya wa Zayuni.
Rwĩmbo nĩ rwa gũtũririkania atĩ tũrĩ o rũgendo-inĩ na nĩ wega tũkorwo tũririkana nĩ tũkorwo na mbara nyingĩ, no gĩkeno gitũ kana gĩkeno gĩakwa kana gĩaku nĩ ũkũmenya atĩ twatũranĩria naũ na Mwathani Jesũ ũrĩa watũkũrire na agĩtũhonokia nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake itangĩgereka. Mwathani arogocwo. Nĩ ndakena mũno nĩ kũmuona ona arĩa mũratũjoini online na arĩa mũrĩtũjoini thutha, kero mũrathima nĩ gũka nĩgetha tũnyitanĩre hamwe, Ngai witũ aromwĩka wega. Mahinda maya nĩ tũkwĩharĩrĩria nĩgetha kiugo kĩa Ngai, kiugo kĩa Ngai kĩigana ta Ngai, na kiugo kĩa Ngai nĩgĩo kĩombire thĩ, na nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩiganaine na Ngai tugaga Ngai nĩwe wombire thĩ tondũ ahũthĩrire kiugo gĩake kũmba indo ciothe. Koguo nĩ wega tũkorwo tũkĩririkana atĩ hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroka thĩinĩ wa ngoro citũ, gĩkoragwo na hinya o ta ũrĩa kiugo kĩu kĩarĩ naguo o kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe, nĩ tondũ kĩigana Ngai. Na tũngĩtĩkĩra gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai nĩ kũgarũra maũndũ ona andũ ona maũndũ marĩa tũngĩona ta mangĩtũnina kana matũhobanĩrie, tondũ Ngai witũ nĩwe ithe witũ na ndakareka ũndũ ona ũrĩkũ ũke ũtuĩke atĩ nĩ gũtũninania kana ũtũrindanie, nĩ tondũ igia atĩ nĩ arĩ hamwe na ithuĩ mahinda mothe. Koguo Ngai witũ aromũrathima, arotũhe ũhoro wa gũkindĩria tũkiugue kiugo gĩake, na rekei mahinda maya tũigue kiugo kuma kwĩ pastor. Mwathani aheo goci. Amen. Nĩ ihinda rĩngĩ Mwathani atũhe na nĩgetha tũcoke kũigua kiugo kĩa Ngai, tũcoke kũigua ũrĩa Mwathani aratwĩra, nĩ tondũ gũkena na kũrathimwo nĩ arĩa mahũtagĩra ona makanyotera ũhoro ũrĩa mwega. Na rĩu Ngai tondũ nĩ atũhe ihinda rĩngĩ nĩ gũcokeria Ngai ngatho na kũmwĩra nĩ wega, nĩ ũndũ maũndũ marĩa ekaga nĩ maũndũ manene na nĩ maũndũ magũtũma ngoro citũ cikarage ciĩiguĩte. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũigua kiugo kĩa Ngai. Nĩ njũĩ nyina nĩ tũkũina ũrĩa ciana cia Isiraeli ciarĩ Ngai iria itune. Ngĩririkana no ngũrorere no ndĩmũrorere nĩgetha tũkĩine twĩ hamwe. 199 rwĩmbo rũcicia kĩroho 199. Ciana cia Isiraeli ciarĩ Ngai iria itune, rĩa irĩtu magocire Jehova nĩ gũkena iria mwakĩra irĩtu nĩtũgocei Jehova nĩmoire ngarama nathani iria Ngai
ndeto iria tukwaria muthenya wa umuthi ni iriganite na maundu mamwe maria twarina rwimbo-ini ruu na thiini wa ibuku ria gucokerithia maathani niho tukwambiriria thiini wa gucokerithia maathani tuguthoma ibuku ria murango wa 3 gucokerithia maathani ibuku ria murango wa 3 na tuguthoma kuma kamuhari ka 23 niho kana 3 kana 4 niho tukwambiriria nginya kamuhari ka 26 kiugo kia Ngai kiroiga atiriri hindi iyo ngithaitha Jehova ngimwira atiri we Mwathani Ngai riu ni wambiriirie kunyonia nie ndungata yaku unene waku ona guoko gwaku kuria kwi hinya ni tondu ni tondu ri ni Ngai uriku iguru kana guku thi ingihota kuruta mawira ta maria urutaga we kana ciiko iria ciikagwo niwe cia hinya ndaguthaitha ureke thie nginye kuu ngeonere bururi ucio mwega wi murimo uria wa Jorodani na ndionere irima icio njega cia Lebanoni ona Lebanoni no riri Jehova niandakarire ni undu wanyu na ndaigana kunjigua ningi Jehova akinjira atiri reke uhoro ucio ukuigane menya ucoke kunjariria ndeto icio ukira wambate o kou gacumbiri ga kirima kia Pisga ucoke utire maitho maku urore mwena wa ithuriro ona mwena wa gathigathini na mwena wa guthini ona mwena wa irathiro ukwirorere na maitho maku ni undu nduringa rũĩ rũrũ rwa Jorodani no rĩrĩ tara Joshua na ũmĩrĩrie ona ũmũmĩrie na ũmwĩkĩre hinya nĩ gũkorwo nĩwe ũkaringa mũrĩmo ũcio atongoretie andũ aya na nĩwe ũgatũma magae bũrũri ũcio ũrĩonaga ũrĩona tũgĩgĩikara kĩanda-inĩ gĩkĩ kĩng'etheire Bethi Peoru. Ndeto iria ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mahinda Ngai ũrĩa tũkoragwo nake tũtungataga nĩwe Ngai mwene hinya na itua rĩa Ngai rĩtirĩ mũndũ ũngĩgarũra. Nĩ Ngai mwene hinya wothe, nĩ Ngai ũtuaga matua na makaga mũndũ ũngĩmagarũra. Na Mwathani nĩ akoretwo agĩtũria maita maingĩ mũno kana nĩ tũĩ we nĩ Jehova Ngai. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩ nĩ tũĩ nĩ kuuga atĩa. Na nĩguo ona Mwathani Jesũ akinyire handũ agĩtũra na arutwo ake na akĩenda kũmenya arutwo aciake akĩmoria atĩrĩrĩ, andũ moigaga niĩ ndĩ ũ? Amwe makiuga we nĩwe Elija, arĩa angĩ makiuga wĩ mũnabii, o mũndũ akĩheana ndeto iria ciragia nĩcio. No nake Jesũ akĩmagarũrũkĩra akĩmoria atĩrĩrĩ, ĩ niĩ na inyuĩ na inyuĩ rĩ mugaga niĩ ndĩ ũ? Mugaga mũrũ wa mũndũ nũ? Nĩ tondũ rĩrĩ ũngĩkorwo ũtamenyanĩte ũrĩa ũrarũmĩrĩra, angĩkorwo toĩ mũndũ wega ona kũmũkana no raithi. Mwathani arogocwo. Ũngĩkorwo ũtamũmenyete wega na mũririkane atĩrĩrĩ ona arutwo matũrĩte mĩaka 3.5 na Mwathani Jesũ mahunjagia rĩ matiamũmenyete wega. Na nĩkĩo na Petũrũ egũkana Mwathani Jesũ na akaria na akoiga mũirĩtu ũrĩa ũraria ndeto akoiga ũcio na ndoĩ ũrĩa aroiga niĩ ndimũĩ. Koguo nĩ kuonania ndamũĩ wega. No hĩndĩ ĩrĩa Petũrũ amenyire Jesũ wega, ona rĩrĩa gwakinyire atĩ nĩ egũkua nĩ ũndũ wa Mwathani, augire ona nĩ kaba njũragwo nyinamanĩte no ndikae kwambota Mwathani. Ũguo rĩrĩa amenyire Mwathani nũ, agĩkorwo eharĩirie o ũrĩa kũhana atĩ no akue igũrũ rĩake. Koguo rĩ ithuĩ nĩkĩo Jehova Ngai arenda tũmenye we nũ, we ũrĩa ũnyitĩrĩire thĩ ĩno na akanyitĩrĩra igũrũ, ũrĩa ũnyitĩrĩire maũndũ mothe, ũrĩa muoyo witũ wohithanĩtio nake, nĩ arenda tũmenye ithuĩ tũrĩa.
na riu ri thiini wa maundu maya iriria gucokerithia mathani ibuku ri mundu gwitwo mutha ni gucokera acokagira kwira andu uria kuigitwo mathani maria mothe maheanitwo kuma Misiri tukiririkana atiriri andu aria othe mari nake ri othe gutiri waturaga muoyo aria angi othe matiaturaga muoyo tiga Joshua na Kalebu koguo akimataragiria uria gwathire kuma ria moimire Misiri na uria Ngai amakinyirie hau na kiria gitumite makinye na riu akimera uhoro Musa ni erirĩirie muno gutonya bururi wa Kanani no akimera ni undu wanyu nikio Ngai andakariire na akiuga ndigatonya na ni thiini wa ibuku ria Ndari 20 kamwari kemwe nginya 13 ri niho Musa arakariirie Ngai mahinda maria Musa erirwo athia akariria ihiga na handu hau hagitwo Meriba nikio ndaina mewero-ini wa Meriba manyota Ngai akira Musa niekumahe mai kuma ihiga-ini na ritwa riu ria Meriba ri rigitaurwo na Kigiriki ri ni kuga kugiana ni handu ha kigiano handu haria Ngai agianire na Israeli makiregenia Musa ona makiruma Ngai na rĩrĩ rĩarĩ ihinda rĩa kerĩ na Ngai akundirikanagia atĩ ithuĩ mwĩrĩ witũ na meciria maitũ tũrĩ andũ a kũriganĩrwo tondũ rĩrĩ rita rĩa kerĩ Ngai kũmahe maĩ no rita rĩa mbere rĩrĩa maheire maĩ thĩinĩ wa handũ hetagwo Masa mahetire Masa na rĩo rĩtwa rĩa Masa rĩgĩtaũrwo rĩ nĩ kuga kũgerio nĩ kũgerio mageririo na kana makĩgeria Jehova na handũ haha rĩ Musa hĩndĩ ya Masa rĩ Musa erirwo nĩ Ngai agũthe ihiga riume maĩ agũthe ihiga rĩkiuma maĩ no rita rĩa kerĩ nderirwo akagũthe ihiga erirwo akarĩria ihiga na kĩrĩa gĩatũmire Ngai arakare nĩ tondũ handũ ha kwarĩria ihiga nĩ kũrĩ gũthagũthire na nĩguo kwĩraga andũ a rũcinĩ atĩrĩrĩ wahota gũkorwo wonete Ngai akĩruta wĩra na njĩra ĩmwe wona akĩruta ũgeciria Ngai arĩũkagĩra o gacĩra kau no Ngai no ende gũkuonia atĩ ndirĩũkagĩra gacĩra kau Ngai no okĩre njĩra nyingĩ mũno na nĩkĩo tũbataire ithuĩ enyewe gwĩtigĩra Ngai ona gũcũthĩrĩria Ngai na gũthikagĩrĩria ũrĩa aroiga tutikae kwĩra na mwĩro ũrĩa Ngai aroiga na tiguo aratwĩra ũguo no nginya twĩmenyerere kũmenyaga ũrĩa atĩa Ngai aroiga nigetha tũkamũthikĩrĩria Musa athire akĩgũtha ihiga na hau nĩho Ngai aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari atĩ we mwĩna Harũni rĩ mũtiandĩithirie kũrĩ kĩrĩndĩ kĩu tondũ Ngai nĩendaga kũmenya momenye atĩ ona kwaria nĩwe Ngai ũrĩa ũngĩhũthĩra mĩario na nĩwe Ngai ũrĩa ũngĩhũthĩra rũthanju no rĩu haha matigana gwĩtĩkia Ngai na kwaga kũmwĩtĩkia gũgĩtuo nĩ mehia na rĩu rĩ haha naho rĩ thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Ndari rĩ nĩũkuona atĩ Musa rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩanegenire haha Meriba rĩrĩa kĩanegenire Musa na Harũni mathire kĩũke Ngai kiugaga magĩthiĩ magĩturumithia mĩtwe yao mũrango-inĩ wa hema nake Ngai akĩra Musa ũkĩrai mũthiĩ na mũthiĩ mbere ya Israeli na nĩngũmahe maĩ Musa hau rĩ erirwo akarĩria ihiga na ndaigana gwĩka ũguo koguo we mena mũrũ wa nyina Harũni makĩrwo matigatonya no ũndũ ũrĩa itarĩ ndeciria hau mbere ĩyo rĩ Ngai nĩaugaga na akauga ũrĩa oiga na agatua tondũ ona rĩrĩa aragĩria Israeli rĩ augire gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩna makĩria ya mĩaka 20 wĩna mĩaka 20 na gũthiĩ na igũrũ ũgatonya bũrũri wa Kanani tiga Joshua na Kalebu ũguo nĩ kuonania ona Musa nĩ arĩ itari-inĩ rĩu ndagakinya na nĩ tondũ Ngai nĩ akoragwo nete maũndũ marĩa mothe megũthiĩ na mbere no ta mũndũ rĩ Musa nĩ angĩarorire igi atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ Ngai ahũthĩrire kuma kĩambĩrĩria ngĩona kĩhinga gĩkĩhĩa Ngai eka maũndũ manene Misiri na rĩu nĩ acoka ndwara na rĩu andũ aya othe koguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ Ngai ũyũ rĩ nĩ kuonania ona nĩ ekũnjiguĩra tha ningĩ nĩ kuona ona no aracokera akoiga na ngĩrĩrĩra Ngai
ririkanai akira Ngai wanina ndwa yaku ri ndurire iriugaga nduri hinya ati wa marutire bururi wa Kanani ukio maninire guku kwoguo ri mundu gwetwo Mutha ni ari na kihoto giothe gia kurugamia na ithuĩ nĩ tũngĩarorire ona ithuĩ no tũretwo nĩ atĩrĩrĩ ai onake Ngai hau ri ndũĩ rĩu kwoguo mũndũ no ecirie kũringana na maũndũ marĩa mothe Ngai ekĩte ri na ũrĩa wothe atwaranĩte na Mutha ri gaka kamwe tu nĩko gegũtũma amũrege na mũini wa rwĩmbo akiuga atĩrĩrĩ ndeĩraga nĩ tũnini atĩ ta tũtũ ndoragia ithe na ma nĩ tuo tũtũ twanjerekeria mwaki-inĩ kwoguo rĩ ona twĩ tũnini ithuĩ tũkĩona nĩ tũnini rĩ gũtirĩ ũndũ mũnini ũrĩa Ngai akananĩtie tondũ Ngai aroiga nĩ mũtheru ũrĩa akananĩtie tũngĩwĩka tũtirĩhia rĩu rĩ Musa akĩrwo erorere tondũ ndanagocithia Ngai koguo ndegwĩtĩkĩtie Ngai koguo ndanamũgocithia na nĩ ngwĩciragia atĩ nĩ maita maigana niĩ ndanakorwo magerio-inĩ na Ngai agacũthĩrĩria ndĩmũgocithie no ngaga kũmũgocithia na ngatũma Ngai arumwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ Ngai ũgoci ũrĩa gweteire ndĩmũrehere rĩ ngamũconorithia ngaga gwĩtĩkia na kwaga gwĩtĩkia kũu rĩ nĩ kũronania atĩrĩrĩ atĩ Ngai angĩkorwo ndinamwĩtĩkia rĩ ndingĩtuo ndiĩhĩtie Mutha arũmĩrĩire Ngai na ngoro yake yothe matukũ ma muoyo wake wothe ndaigana gũthiĩ kwera na ũkenera mũtũrĩre ta andũ arĩa angĩ no gatagatĩ ka maũndũ macio mothe rĩ nĩ aregirwo nĩ Ngai na akĩgirio kũingĩra bũrũri wa Kanani Ngai akĩmũrakarĩra akĩgiria kũingĩra nake Harũni mũrũ wa nyina rĩ werĩ okĩire ha kwĩrwo onake hĩndĩ ĩno twenderirwo Harũni na Musa na mũrũ wa nyũkwa Harũni mũtigatonya nĩ tondũ mũtiaheithirie gĩtĩo hau nĩho ngugaga atĩrĩrĩ ithuothe rũgendo rũrũ tũrathiĩ rĩ tũrĩa o mũndũ nĩ mũrori wa mũrũ wa ithe na mwarĩ wa ithe na ũngĩona ngĩka ũndũ rĩ tiga kũndekereria njĩra ũguo reka ti wega tondũ korwo hi Musa nĩagũthũkĩirwo nĩ mũrũ wa nyina Musa ndũtige gwĩka ũguo ndũnerwo nĩ Ngai ũgũthe ihiga wĩrirwo warĩrie no korwo ndangĩagũthire rĩngĩ no rĩu arĩ gũthirio maita matatũ nĩ kũrakara tondũ arĩ mũrakaru nake Ngai nĩakũndirikanagia atĩ tũtigae gwĩka maũndũ nĩ ũndũ wa kũrakara tũtikae gwĩtĩkĩria ũrĩa tũngĩkwo nĩ andũ kana maũndũ marĩa tũngĩcemania namo matũme tũrakare twage gũtĩithia Ngai na twage gwĩka ũrĩa Ngai aratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndarĩ ibuku rĩa Thimo rĩ Thimo 27 na kamwari ga 5 nginya 6 rĩ ĩroiga atĩrĩrĩ ikũma rĩa mũndũ reke thome tondũ ndiũĩ na Gĩkũyũ kuga ũrĩa kuga nĩ auguo nĩ kuga atĩa ndingĩhota kuga wega ũrĩa kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga reke thome nĩgetha kuma Thimo kamuhari Thimo 27 na kamuhari ga 5 nginya 6 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ kũroithia mũndũ o kiumbũro nĩ kwega kũrĩ kũmwenda na mwendere wa kwĩhitha Mwathani arogocwo we nĩ ũrona mũndũ ũndũ areka nĩ mũũru no ũramwenda o ũkĩhitha ũkiuga we ici ndingĩaria no nĩguo areka nguraro cia gwĩkĩrwo nĩ mũrata nĩ cia wĩhokani ĩndĩ kũmumunywo kũrĩa ũngĩmumunywo nĩ mũgũthũri no gwa gĩcaci kwoguo rĩ mũndũ ona angĩũka kũmumunya rĩ nĩ ta mumunyano ĩrĩa yamunyirwo Jesũ nĩ Judasi Judasi nĩ amenyaga already nĩ endetie Mwathani na aroka akamumumunya na Mwathani akĩmũria atĩrĩrĩ wangunyanĩra na kĩmumunyano na kũmumunya kwoguo nĩ kaba mũndũ ũmwĩre ũhoro wa ma nake mũndũ angĩkorwo mũndũ wa Ngai wamwĩra ũhoro wa ma ndangĩrũga noguo nĩguo tũngĩrũgana nĩgetha tũgakinya matu-inĩ nĩ tondũ o mũndũ wothe gũkũ mũhuro wa riũa maũndũ me mega mũno no tũramiuma maũndũ me moru mũno no tũkũmiuma na thĩna ũrĩa ĩhana no tũramiuma ĩndĩ
nä kå rä kå ndå tå thiaga na kå ndå kå rä a tå gatå ra. Ngai ndarekire Musa ndungata yake atonye bå rå ri wa kä rä kanä ro, nä amwä tä kä ririe one no ndä tä kä rire atonye. Na rä u ngwenda kuga atä rä rä, ithuä thabarä ä rä a tå rathiä rä nä ya gå thiä Kanani. Thabarä ä rä a tå rathiä matu-inä na nä ya tene na tene, na nä matu-inä atä rä rä. Kanani nä magä thire na å ngä endire gå gä cokerera Jehova, nä megå cokerera Jehova, nä må kå ririkana å rä a guokä raga må thamaki makenda Ngai, å cio agathiä, mangä magathå ra Ngai, å guo maå ndå macio mathe matå raga namo. No å yå wa gå kå wona tå ima må huro wa riåa, å cio nä guo må ico. Koguo twä menyagä rä rä atä Ngai no agirie tå tonye å thamaki-inä wake, toguo agiririe Musa gå tonya Kanani. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 7 na mũhari wa 22 nginya 23 nĩho tũthomaga rũgano rũrĩa Jesũ aririe akiuga atĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ magoka harĩ we mamwĩre atĩrĩrĩ, githĩ tũtiarathaga na rĩĩtwa rĩaku, githĩ tũtiahonagia andũ na rĩĩtwa rĩaku, githĩ tũtiaingataga ndaimono na rĩĩtwa rĩaku, na tũgeka maũndũ manene. No nake rĩ nĩ akamacokeria mere, ndimũĩ ona ndingĩmenya kũrĩa mumĩte. Gũtirĩ ciugo ciĩruo ta icio kũkĩrwo nĩ Mwathani atĩ niĩ ndikũĩ ona ndiũĩ kũrĩa umĩte. Ũngĩkorwo atĩa Mwathani atakũĩ? Magageria kuga kũu nĩ kuonania andũ aya rĩ, angĩkorwo nĩ andũ nginya mararatha rĩ, nĩ andũ makĩrĩ na igweta, na nĩ andũ moyo nĩ maragĩrio nĩ Ngai, nginya nĩ maraingata ndaimono iramona ikainaina. No maũndũ-inĩ macio mothe rĩ Ngai ndamoĩ. Kaĩ maũndũ maya magĩkaga marutĩte kũ na maramaruta naku? Githĩ ndũkuona ona mũndũ wakuona mũndũ mũthiaga rũmwe no mũtirĩ hamwe, mũndũ ũyũ mũtirĩ hamwe ona hanini. Mũndũ we njĩra ciake iria athiaga nawe wĩ njĩra yaku ĩrĩa ũrathiĩ. Thĩinĩ wa Ndari 23 rĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ atĩ we Ngai ti mũndũ ahenanie. Koguo ũrĩa oigĩte nĩ egwĩka na ekũwĩka ona ihenya. Ngai wona ũrĩa augĩte gũtikũmakania kana andũ monaga wĩ mwega mũno, gũtikũmakania kana andũ monaga wĩ mũhoreri mũno kana wĩ mũtugi mũno. Ngai ũyũ nĩonaga na aroiga atĩrĩrĩ atĩ wakorwo ũtarĩ na ũthingu wake rĩ ndũngĩona matu-inĩ na ndũngĩona muoyo, tondũ we nĩ mũtheru na ndangĩhenania. Aracaga atĩ nawe ti mũrũ wa mũndũ atĩ no erire. Koguo rĩ agiririe Musa agatonya Kanani na Ngai ndericũkirwo. Koguo we ti mũndũ atĩ no ericũkwo, ti mũrũ wa mũndũ atĩ no ericũkwo ũrĩa oigĩte. Na rĩu Ngai agĩkorwo nĩ oigĩte nĩ egũkũrathima rĩ arenda ithuĩ twĩmenyerie kũmwathĩkĩra. Na ti kũmwathĩkĩra tondũ ũngĩkorwo nĩ ũgwathĩkĩra Ngai ona ngoma ingiuga mbu gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria Mwathani akũrathime. Ta cũthĩrĩria Baramu akĩarĩrio nĩ Ngai rĩ erirwo ndagathiĩ kwa Baraki, etwo nĩ Baraki. No rĩrĩa areheirwo mbeca rĩ agĩũka akĩmera thiĩi ona mũngĩhe mbeca ona mwĩke atĩa ndingĩthiĩ na inyuĩ tondũ Jehova Ngai anjĩrĩte ndigathiĩ. No rĩrĩa mbia ciokire kamũcara gagĩthiĩ igũrũ mũno agĩcoka ningĩ gũthiĩ kũria Ngai angĩona. Koguo Ngai nĩonaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, na nĩ ũndũ wa wendi wa Baramu wa mbeca rĩ Ngai akĩmwĩra gĩthiĩ. No Ngai agĩcinwo nĩ marakara mũno atĩ nginya bunda ĩkĩaria ta mũndũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Baramu tondũ aiyũrĩtwo no mbeca iria arathiĩ kuona rĩ ũtonga ũrĩa gũtonga rĩ atĩ aragũtha bunda ĩyo nginya rĩrĩa arahingũrirwo kwaria aracokanĩria na ndigiri. Korwo nĩwe ndigiri ũkwarĩrio na wamĩhaica rĩngĩ yambĩrĩria kwaria ta mũndũ. Githĩ ndũngĩmenya nĩ mũkĩiganaine nayo angĩkorwo nĩ ĩraria ta mũndũ. Na tiga ũguo ndigiri ona yarĩ njega tondũ nĩyonire mũraika ona rĩrĩa ataramuona. Na Ngai akiuga atĩrĩrĩ atĩ tiga nĩ ndigiri ĩyo ehereire njĩra gũkĩte gũkũraga. Na nerĩtwo ũguo no wathire kwa Baraki. Ũguo nĩ kuonania atĩ mũndũ agĩkorwo aiyũrĩtwo nĩ matũhũ na maũndũ marĩa enamo rĩ ona ũngĩgeria kũmwarĩria ndangĩigua, ona ũngĩgeria kũmwĩra ũndũ ndangĩigua. Koguo no nginya tũmenye atĩ kĩrĩa kĩiyũrĩte mũndũ nĩkĩo kiuga Ngai kiugaga no kĩo kĩmumaga. Ona ũngĩgeria kũhenia andũ na mĩromo
aiko thiini waku kuyurite uru kuyurite ohinga kuyurite rumena no rurionanagia kiugo thiini wa Filipi 2:12 kiroiga atiriri ate kiugo kia Ngai kiroiga uu ati turutire uhonokio witu wira na guoya ona kuinaina tutingihota kuruta wira wa Ngai nigetha tuhonoke tiguo utuhonokagia no twarikia kuhonoka ni kuri na wira witu wa kuruta na kiugo kia Ngai nikio kiroiga ati no nginya turutage wira ona kuinaina tukimenyaga ati no turegwo na nikio tutangigia na mwitio Ngai angiko ndwagereire kuri ithui niguo njiraga andu atuhoyaga nao kiroko ati ni gwitikirika twitikirikite ni Ngai agatwenda ati agatwitikiria no turugamage tukahoera andu no turugame tukahoera mabururi tukahoera thamaki tukahoera kanitha wa Jesu Kristo ni gwitikirika ti tondu turiega gukira andu aria angi na thiini wa mundu Petro wa mbere 1:15-16 kiugo kia Ngai kiroiga atiriri Ngai ni mutheru na ithuĩ no nginya tuthere na koguo ri Ngai uyu uroiga ati ni wokoragwo na kiugo kia muico ri uroigite tondu ndekwiricukwo ri twaga guthera tutikona muoyo twaga guthera iguru ria Ngai uria uturaga muoyo tutikari tonya no goko andu mera gwatirire ati wahonoka hindi imwe weru ni uguo ni wahonokirio no ngithi wiki ati andu korwo ni muoyo mau ni maheni maku makoma na ngorwo guo niguo tugwiciria ta wiciria ugikinya matu-ini mwathani oigeni ona ndikuwi na hau titaguthie kana ni tondu kana ni no ugicoke tondu uri o muoyo no wakinya hau ni uguo ni kuranwo either ni kuranwo na Ngai nginya tene kana ni gutonya kwa muoyo-ini nginya tene mwathani arotuteithia kumenyana nake arotuteithia guthie kuria kuriku na nigetha tukamenya thiri cia Ngai tukamenya mawega ma Ngai na nigetha tutikanatuike akurumwo baba ni twagucokeria ngatho ni undu wa kiugo giaku ni twakwambararia na iguru muno we muthingu na wa kwihokeka we gutari Ngai ungi uhana tawe Jehova ndakuhoya undu umwe mwathani ati kiugo giki ukioe Ngai no thio gikiararamagia thiini witu kiararamie Ngai na nigetha tukuigue twararamirie mwathani na nigetha tukumenye na nigetha twakumenya Ngai twihithe hari we na nigetha twakumenya Ngai tuture guoko-ini gwaku na nigetha twakumenya mwathani twike uria wendaga baba tuiguire tha no turirikane kiumia giki tuteithie guikara thiini waku ona kwihitha hari we mwathani ni thengio tugicokia ngatho ona tugikurathima na ni ritwa-ini ria Jesu Kristo mwathani na muhonokia witu twahoya na twacokia ngatho amen amen. Thank you. Ni tondu wa kiugo kiu twaigua kuma kwi mwathani kihitukire kuma kwi pastor na ni turehoka Ngai ni gututeithia kuigua kuma kwi Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Ateke yakwira warire ihiga wekatia ukarire ihiga ndugeke uria weritwo hindi wengi ukahota kumuigua na kumuthikiriria ona kumwathikira rega tumire mutha akaga kuingira buri wa kiraniro ni tondu wa kwagwathikira Ngai na kwagwathikira Ngai gukire tondu wa marakara na maundu macio ni matoranaga kugiro tuteithie na rutukura kuma kwiro wa marakara ona uhoro wa kwagwathika ni tondu gwathika ni gutumaga mundu etu mwihia na gutiri mwihia kona Ngai mwathani rogo cio ni tukuina rimbo 310 cia kiroho ni gatuhene ni hiyo iria twina cio reme mutambo-ini no muheane na njira 0 wandike Gmail Ebenezer Grace Worship Center @gmail.com ritwa riothe Ebenezer Grace Worship Center @gmail.com ona wikone wendete ikuheana na mutambo wa PayPal no wandike Ebenezer Grace Worship Center na ni kuona ritwa ritu rioka na ni kuona Ebenezer akiria ni kuona ritwa ria Ebenezer kana wikone no wende gutwariria no turia thimu na gine gutuika wega ni tukunia uria tukuheana iya tho isitike tugamana iguru ni ga tuheane tukiraga nyimbo ruru 10 ngwataniro ya mai atari itheru itu na nabii na tumwa Jesu pere ni kugwatiria ngoro iyo itheru na kwirigirira atari itheru
nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo tigaga gũtuĩka tawe mũrĩu wa maũndũ mathĩ wĩcirie wega mũno mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũirwo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo rĩrĩa ũturĩtie tũgĩthaitha Ngai mwende mũno tondũ waria nĩ kũigua mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũirwo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo ũhoro wa roho watonya ngoro nĩ ũrutũrũraga kwenda kwa mwĩrĩ mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũirwo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo reke ũhoro wa ma gũtongoragie gũtuĩke gĩthima kĩenjenĩro mbere nĩ kũgwatĩria ngoro ĩiyũirwo na kwĩrĩgĩrĩra hatarĩ itherũ nĩ muoyo weteirwo rĩrĩa wetirwo. Ngai mũtugi na Ngai mwega nĩ tũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũtũrathima na gũtũtuga na ũtugi waku wa magegania. Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũtũre twĩ muoyo nĩ tondũ wa ũtugi na tha ciaku nyingĩ itangĩgereka. Nĩ tumagaraga na tũgathiĩ gũcaria ũboco wa o mũthenya na ũgakorwo hamwe na ithuĩ. Ona angĩ makaruta mabiacara na ũgakorwo hamwe na ithuĩ. Nĩ tondũ nĩ ũtũtwaranaga na ithuĩ ona ũgatũma Mwathani wĩra witũ ũgatuĩka wa kwendeka kũrĩa Mwathani tũtindanagia nao. Na nĩkĩo Mwathani tũhotete gũkorwo twĩnakĩo Ngai. Mwathani harĩ imwe iria ũtũhete nĩ twamũra imwe na twacirehe nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai. Twahoya Mwathani wamũkĩre iheo ici. No ririkane o mũndũ na ngoro yothe yarutana kwĩyendera. Ũromaririkana Mwathani. Ũroririkana nyũmba ciao Mwathani. Ũromaririkana na mabataro mao Ngai. Na ota kĩo gĩaku Mwathani ũrĩa kiugĩte atĩ Mwathani gũtirĩ hĩndĩ ũgatigwo na hĩnwa Ngai. Ũromaririkana ũromakirĩrĩria kũmenda ona kũmahe nyingĩ nĩgetha ona mathiĩ matuĩke gũtuĩka a kĩrathimo kwĩ andũ arĩa othe marĩcemanagia nao. Nĩ tondũ Mwathani twĩrĩte tũrathimaga nĩgetha tũtuĩke a kĩrathimo ona nyũmba-inĩ yaku Ngai. Kĩrathime indo ici Mwathani ciarehwo. Ona Mwathani wĩra ũrĩa cikũrutithio ũngĩtuĩka wa kũgũcithia rĩtwa rĩaku nĩgetha rĩtuĩke rĩa gũtherema ona andũ aingĩ matuĩke a kũmenya ũhoro wa ma na matuĩke a kũgarũrũka nĩgetha makuona muoyo wa tene na tene. Nĩ tũcokia ngatho na tũrathima indo ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũrũ na Roho Mũtheru. Amen. Mahinda maya nĩ twakinya mũthia wa service ya mĩaraho. Tũtikorwo tũgĩikaria mũno. Ngai aromũrathima na mũike wega arotũmũthi wakĩo mwarĩre. Na rĩu mahinda maya nĩ ngũhoka atĩ nĩ mwatuĩka kũrathimwo. Nĩ ingĩhoya Ngai witũ atũme ũthi wakĩo mwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake na Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩake na aromũhe thayũ na guo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroganĩrĩirwo na hingo ciothe tene na tene. Amen. Ngai aromũrathima na mũike wega. Amen.